Makothe wahurire mbeu, ukihura mbeu kwihura mbeu. Iringi ukiga mahiga iguru, iringi ukiga meigwa-ini, iringi ukiga iria njaga wigaga ku. Abana wega muno by the way. Frustrated my foot. Makothe. Yeah. Kumare kana ni atuikire Mombasa. Ni nditwakinya. Niko kwarithi. Ninde ta nguguruka. Anko ndirakuria atiriri. Nginya Makothe atuike ni apicio ni atuika MP na ni apicio ri maraturaga kutene. Ninde ta nguguruka na ndiwe ngwika ate ndiuka ni Makothe ngutinangie kana ndiwe ni ate ni ngwika toka twaria anko. Ukatwarie please. Please ukathengiuma. Ngai nireke ngwire. Tama ndigo ta nguteraini. Riu maundu makinyite urugu. Ndirigwa ta nokete kiongo. Wacha hivyo. Naona kairi tukareke hale. Kairi tukaukara ukire hwai. Atika nikare kuma na guku kiambu kwa maiko. Karonio no guku. Ni uria karonio ndio tiga ta kuonio. Last week ri. Mwanake kuma ati ikamba akagacebe agagatu arari handu hariku. Yanga ati nyina aramuonirie aronire Makothe akiapico ati hau ni aramuoneire aronie muriu ati ni wetha ugu bisaini mwanake akiuga atiriri ati anga ningo ngukiria thina baba moyo mwanake ruru o andu ariku nao ni ta mwe na kinini orire turathurire Makothe ona matingire gugie na thayo wacha hivyo onke ningi muiritu aroka ati anga nake riu ni mundu riri aroka ranti uri ambali mama ndake mwira mzuri yatenga kasenjui mimi naitwa anga wana jeji aleta gwanga ndui anga aleto na riaka anga huyu ni baba ni mubaruia tama ni mubaruia riu ningiathite nginya baruia ndakwira Makothe ahandite tauga kuhura mbegu ahurite ndika na kuri mbeu wa kugegania ndakwira atiriri ahurite ndika kuri ria tigitie wacha hivyo mwanake ni let me tell you ndika ni atumia yangu kigurukira ndika na gwikate ndibwa ngithithina riu Makothe ndeto cinya ciwi niwe ciana iri guku ndacio yatia kwanza riu ndamuhurire thimu aranjira atiriri angagauka weekend riu tanjenda muria atiriri maundu maya mothe urenda ndimahando atia ambia wacha ni mimi nitakunja ndamwiri nariko uraririo guo uraria ui guku tondu guku tiri kigire gicicio kingire na kingi no kumeka ati ciana cio kumeka ati ni gucika ati utire mundu acio nginya acio ndirakwira ri maroka ningakinyukia mundu nja ngamukinyukia nja ikemathi magacaria ithe na ku magui makwa meha mandeithete kundeithia ndimarikiritie nguiko no riu ndiakirigwa atiriri ngumarikirie magui imwe ningi ni ukucaira ciana manota iria ciaku nitiga horo wa kasi yakwa ta atiriri ndirikariire na Makothe from nginya kwanza riu hindi ya campaign ndiragua atanguguruka riu orire Ngai atwambararia atukinya hau mundu riu akora ni hindi riu aroka ni tamari kinunuho kinunuho kana kinunuho. Mom. Hello mom. Yeah? Umefika wapi? Runyenjes? Sasa shuka uchukue boda. Ikupeleke place Kanja, hadu heta go Damunge, I guess kitu kama hiyo. Damunge, siwaambie huyo mtu apunguze volume. Wewe mwile Damunge. No murali nake. Mom. Ati mama. Koguo ni uguo ugire maitugo ni aguka. Let me tell you, ona moka muri family yanyu yothe guku mutira nduta. Guku ni gwakwa. Ori attitude yo ni yake riu urenda riu gutu atia. Tathikiriria ithu twina kila kitu na tutiretia. Uretira hu. Adere kaire mami gwikara gako. Kiambu, Kemaiko. Ndakwira we. Iyo attitude nyo kuiga thi. Na tiga nginya urararire nja ya compound umuthi ukurara nja ya gate. Listen and listen to me good. Uko ni gwakwa. Umesikia? Kule mwaharirwo ri. Ndienda nginya kumenya. Mami gwikaga atia? Ni mwalimu. Wa primary kana wa secondary? Sunday school. Tuwa Sunday school. Sunday school ni mwalimu.
Uncle. Yes. Nawakinya. Ndakinya. Karibu. Asante sana. No yole alete. Ekaga mwaki. Tono maritũrĩ nĩ marĩa marabatara rĩrĩ mũndũ agaikara makĩaragia na mũndũ makĩaragia na andũ makĩaragia na andũ nĩgetha ũhoro ũcio wa problem cia tũgũikara nĩndĩ ũrĩa ngwĩka waga kũnduta haha no nĩndĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ-inĩ na no wakũndũmĩrĩra niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka nĩkĩ ningĩ ndaigua ta ngũgũrũka anko nĩ ũraimanji rĩu nĩ wiki ĩmwe anga ndiũĩ kana nĩ andũ ana mokĩte rĩu rĩ agĩkĩnina mweri rĩ magũkorwo mokĩte igana ngũhĩire ndeto nyingĩ ũyũ rĩ nĩwe mũtumia wa MC ũrĩa ũrathurirwo gũkũ na ndanamuona no ndingĩririkana rĩtwa rĩake Nitagwo Nyambura. Nyambura nĩ wega nĩ kuonana Niĩ nĩ ngũĩ mũno. Ndio niĩ ndingĩririkana tondũ ndĩ cibũ otherwise rĩ nĩ tũnyitanagĩra nake maũndũ maingĩ na nĩ andeithĩtie na maũndũ ma at least rĩu mũndũ nĩendaga mũndũ ũmwe wa gũcare nake otherwise rĩu rĩ niĩ ndiũĩ kũrenda kũrũgama harĩa gũgũkinya niĩ ndiũĩ tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ yanko andũ acio othe mokĩte makiugaga atĩ anga makothe nĩ baba rĩu rĩ niĩ ndigũgĩconoka rĩu ona nĩguo ngũgĩkũria atĩrĩrĩ kaa kĩhurire mbeũ kinya rĩ atĩrĩrĩ kengũre nyina wa irimũ tiga kwĩhaicia thakame wetikĩra thakame haice rĩ nĩ ũgũthũka na mwĩrĩ waku nĩ ũgũthũka rĩu kĩndũ kĩrĩa ũbataire nĩ gwĩka rĩ nĩ kwĩhoka Mwathani nĩ ũndũ wĩhoka Mwathani MP ararĩkia gũtuĩka MP akoragwo wa public ona nginyagia andũ matamũĩ megiritanagia nake makiuga nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mwarĩ nĩ mũrũ wa maitũ harĩ guka ngawa rĩu atuĩkaga wa andũ othe let me tell you ona korwo andũ acio othe no mauge no mende ku associate nake rĩ no gũtikae mũndũ ũriuga atĩ niĩ nĩ mwana wakwa kana nĩ mũtumia wake niĩ acio angĩ ndirĩ na thĩna nao ndĩna mũndũ ũyũ ũroka kũnginya kũgũrũ ĩtathiĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire thimũ-inĩ he mũirĩtu ũranjĩrire atĩ ũrokire gũkũ mũirĩtu ũcio rĩ haha o gũkũ gũkũ na ndũkĩnjĩtĩre nĩgetha njigue ũrĩa aroiga rĩu nĩngũmwĩta ndimũke na mũirĩtu ũcio rĩu nĩ igua anko rĩu rĩ andũ acio othe nĩ maingĩhire mũno na rĩrĩa makothe ararĩ mũndũ wa kawaida rĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanagĩra nake one Mũirĩtu. Oka. Anita rĩu monganĩtie kũngania kũngũrania rĩu rĩ niĩ nĩngũkĩgĩa na thayũ no ndũrĩ bũrũri mũnene ngwĩciria megũka nginya mariganĩrwo nĩ ũramenya nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũĩ nginya kũrarĩ mũirĩtu ũrokĩte nginya wa Kakamega ndakwendera kwĩra makothe ahurĩte mbeũ Kakamega Mbaruya ndakwa mũirĩtu nĩ wa Kakamega ndiũĩ mareĩtaga ndũĩ no kuma Kakamega niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ njonokete ona ndirĩ na thayũ ndirĩ na atĩa na rĩu araugire agoka weekend rĩu maũndũ mothe niĩ nĩ kagũrĩa ũrahũrana namo gũtiroka wega nĩ gũka wega ino irimũ nĩ gũka wega nĩ mwoka nĩ mũirĩtu ũkaga gacũcũ ati gacũcũ nĩ gacũcũ guka nĩ kĩũru nawe nĩ ũkwĩrĩ kũrahe ũyũ nĩ gacũcũ gaka wacha hivyo na kana gacũcũ kana karĩ kĩrĩ mũira wa magũkũ nĩ gwakwa mwĩre gũkũ nĩ gwakwa na let me tell you mũirĩtu unjui mimi kagũre wanyonete ũtukũ nĩ ũkũnyona mũthenya ũrararire hau ũmũthĩ kũrara nja ya ngiti umesikia
Atirere ni hata kama ni bibi ya makothe ana manini I don't care. No ninda goke guko wako ndia mwetere nako. Mbere ona muonaga. Ino irimu no menya de guko de mama guo. Gutira makani tondu umenya atirere. De mama guo na riu ri. Ambutie kwa ikira kame. Sinje sahau. No umenya atirere. Oyo ni tho yakwa no ubata ukora ni tho yakwa. Oka hani getha twarie. Mwide tu ati kwa biate. Huko ni kwa papa na idroke na dirauma. Ati guku ni kwao. Kwa papa. Ndenda kwira atiriri guku. Uthiwe maitu gwa atiriri. Era makothe thia kamwakira kuna ndukanyona ngika ati ngioka kumwera. You don't know me. Tibara iho. Tibara ule wale ule ndakona. Tibara. Oya dimu. Mami. Ako idia geti ya black. Iyo nene. Iyo ya black. Kajuke gwire. Okay, tatikeria. Eno tingeti ra kwanyu ya migiko mutora mugucagia muti umuka guciongi. This is eno nengeti ne nijuga no kuingira na no te kuingira. You get me right? Natenda gwira tatikeria ri wanko kingi abo tigetondu ne roigwa ri. Muhingurire okay. Twarie tubigue huria aroiga. We ukiuria arauga. Acha diui. No ndenda kuga atiriri ona horo wa guka ri that is not the issue aloka gwika ati mathi maketha makothe kula maramwetha kali ki Oyo ni mundu wakorogana nake. Kikira nitaka ni gute. Terega. Ndenda kuria atiriri uraire mutumba mugima ugetha nguo cia ukagwetha murume gwe nacio. Ndona menya kiratu ni githiru. Let me tell you. Ngukwira ota mwari guo. Huku ni kanyanga, huku ni kwangu. Uthi ukahangine makothe okure. Ona taba unjire atiriri ne ndia ni ere kwero ha. Nigetha uge mwari uyu ni wa makothe ri. Makothe ni mweruka ni muiru. Peleka watoto kwenye uliokota. Umesikia? Na ndakwira makothe ri. Ona ndiwe niki yani hii ni kitu sincerely. Niondokee. Ukaandikeria mwana. Ukumbuka ujio ni kwangu huko. Ndenda kwira na no njite magui ha kwanza ole kwanza tuike irio cia ngui yakwa. Ina wa ibo. Kaikarira giti aha. Ne mathi magetere makothe waona. Kama ni wao. Ambaikarira giti. Na oke na ndie ni akira. O kwanza na ndie ka ni mundu. Ambaikarira giti ri. Kaikarira giti. Tugu horo mutumia ucio aratwira. Muki ni wakoragwo na uhoro. Ndiake Nalike kurumana. Niguo ungedure uri na mutumia uyu. Ambo tige tu hi uhoro. It will be self defense. For your information, ndena right ya gukora guku kwa makothe o tawe. Tonduki. Tonde mutumia wake o tawe. Ndenda kwira te mutumia uyu. Ucoke otoro cio kurotete. Ukire orote oringi. Tondu that is never and it will never be. Get it in your mind. Ona ini oro rire makothe. Irimu ri. Hando ndeto ikinyaga. Igakorwo iri private. Nie ndenda tukire. Tuingire nyumba. Nyumba iriku? O ino ya nyino irimu. Yao. Tuingire guku twariria undu uyu. Na nigetha tumenye mutumia egukite gwika atia. Sifu. Nigwa kwa ndengeragia aliens. No igwa. Arakenda tuingiria ngage gwake. Ino irimu tukuingira. Ni undu ni njukire na mutumia o ni oka nigetha tucire undu umwe. Chief Tabo ureke ndimurie. Mwana akwa kararanja ona nyumba igano. Ore wana nyumba tano tene. Let me tell you. Ndĩrenda tũingĩre nyũmba. Chifu. Ona compound ino no yakwa kugutongia tuingire nyumba. Tugucirira nyumba.
na nigetha tuote kumina maundu macio mothe na nawe Sifo ni uraruga muhaka nie ndirugite na igwa nyina wa irimu ukira kwarite muno no ni wega utige kora mama guru ni ni wega nyina wa irimu nundu wa twitikiria tuingire guku na nigetha tuote kwaririria maundu ma mutimia uyu mariku Mbere uthite na mbere siburi. No atwire tunangage ni tutikingirie gwake. Ndakwetere nyamaza kwanza guko in fact ni privilege kugwika ate kuingira guko gwako leo magoro sema ni kwenda bete kwanza wega ina irimu thikiriria guko kwanza kuingira go ni andu selected ni muguthikiriria o inyueri ni mukunjigua na ni mukunjathikira na mumenye ndecibo we nawe na mwigo wakwa na umenye ati ndi mama guo na mwigo wakwa umenye gitio kira nguhete nyina wa irimu ureke tuigue hura mutimia uraratwira okioyo aroka gutwira mutimia ndienda utwire ritwa ryaku no twire kuria umite Ni mane to makwanje ta wakathiri ni wakini. Njare to Kirinyaga. Ngabika Kiambu. no ragio kagwika ate kodio bikete Kiambu nyina wa irimu uroka gwika ate riu urenda gukugea mundu murume wake nyina wa irimu aroka gwika ate no gutweka mweke kinde wale mo biku Kiambu ni ukuhe gitio na uhe kirauni gitio ona an kokoro niwe onge behave na wazi gukira uguo aya ni sawa na ni ugukira okay endelea Mwire tu wakwa ndagite ndi cukuru. No wa Makothe. Ndi form 2. mukame Na ndi anarikia cukuru. abotige mwiri tu ona Makothe ni mahanaine handu tarora inyora ni ra Makothe ni mwero uguo Sibo. Tweka mweke nigetha Sibo to kwaria gukana ni egucenjia. ni egucenjia urabana ke tora ni egucenjia aga gucenjia ngomuho ihingiro thiini eguthie thiini ni ocero ona we no utokoretwo na utari wando haya endelea tarora ukiona mwana ucio arangia mwana uyu mahana zebra crossing Makothe ni mweru handu inioro riu rihana Makothe gikire riu okay kelithia ngirini haho na ng'ombe ngimwona no kumuria endelea Nduraga mbroti na mwana wakwa na aturaga thumburaga njuragia ithe. ni uteithio riu wetha waga No ni urira ndironire Makothe ni atwikire MP wa Runyenje. ni wona riu niagia mbeca riu wona kuri kindu angioka kumondoro Kina cio. riu tene ndungiomonire tondu ari muthini tatuhe chance please nduraigua ni mundu uthiurukite kandiuka ni vendiona wa gucoka ni uraigua aya ndiguha tambokire riu no kali no wona utonga riu uria umenoa endelea Ni ndiruga mwana wakwa ndigutura arite thina ithe moyo na ena mbia. Andira mwiroke. wakiagite kugurwo ni Makothe niki kiambirie kiumukige mwana ndenda gukwira that is a closed chapter nyina wa irimu tambokire Sifo ona we korwo niwe ungirigura ndiraigua endelea Ndamwiroke. Ndira kigarokire kurarua nja. te kurario nja nduthi mutwara kuria muhani atiriri ni handu nduguga na ni tukwamba kubinga uhoro uyu wiki oguo ndienda uhe thimu yaku wahe namba yaku ya thimu ri ni nie ngakuhurira thimu ngwire muthenya uria goka obicini gwakwa na nigetha tuote gutatua maundu maya na wiki oguo gwacibono mokatwe thirikari gitio na nigetha maundu macio maku mothe tumenye mekurora naku na muiritu waku na muiritu waku ndukamutige aigua Nigusibo. Ona ndi mutiga guko to ndono na no oragwa. mundu ni beba muzigo wake mundu ri ndaremagwo ni muguongo wake ukuwete guo kiremagwo ni warenda mbeca kana ni muiritu urenda
Ndio kendia muire tundagigimarire. Ni uguo. Ni tukuga riu ohoro ni wathira. Ndume cifo ni augire othie. Ni ngukwira muthenya uria ugoka. Ni wega cibu. Ni tugoka. No riu ndiuma tutiuma na fare ya gucoka. Ndikane gututeria nayo. Agure tiga gutheka. No ari na thuti. Ndiuma ra ungikwira ati urokire mutumba-ini kwetha nguo cia guka. Mundu ena thuti ati na ndari na tigiti. Tigiti ukwendaga waki? Wakunyimukinyia kwanyu. Na gugoka naguo ringi. Wewe kumagara uinuke. Na tigiti ni ngugwethera. Nigetha muthenya wa kukuhurira thimu. Ugoka nigetha twari maundu macio. Okay? Ona wagoka ni ugatumirwo. Atiki. Ngiri ha geti-ini. Ahiuha. Sawa. Huyo sasa ni mbocho huku pia. Lakini kwa besti yangu. Pia mumini besti yangu leo krolo sana. Sasa sisi kimwambia ukiniuza mimi utakuwa nimeisha. No, sitakulet down, I won't. Sawa. Acha tunchila kama. Cha wewe. Niko nimeshulua sasa nataka mwambie chichike hiyo story. Uka nini? Bukwira siriri. Wetagwo Halima. Ni best yako. Tathomana ke college. Nigudaga umekire connections akingire guku ayenda kuingira kwa masungu. Mamenya na ni magiragia andu kuingira. Matikumenya. Ibe wendo kuingira mbere arafu riu ugutiga kagitike na kamwanya arafu ingire thutha. Au kimenya ati nayo guthio thiete riko. Sawa, reke thie nyone uria kuhana. Ningutiga kagiti. Wona ndukoge ni ndamure. Ndingiuga ona urukuonekera ko ithi nduguthio direct kuri uri urutagira wira. Sawa. Haya. Thank you. Sasa nioni kwambia. Mboch. Sawa ni mboch. Samish. Ameingia sasa. Fish basi. Okay, Ndio. thanks. Bye. Thanks, Aki. Bye. Mzuri. Makothe yuko? Enda uulize huko ndani. Wewe ni nani? Makothe ni baba yangu. Baba yako? Sawa, enda uulize huko ndani. Twende. Wewe twende. Okay, goodbye. Tutaonana ukikuja. Kagure. Mundu wakwera Mombasa. Yes. Karibu. Habari zenu? Nzuri. Natafuta baba yangu. Baba yako? Baba yako anaitwa nani? Anaitwa Makothe. Makothe ni baba yako? Ni wewe? Mimi hapa naitwa Makothe. Mimi ni chief wa area hii. Makothe ni baba yako? Ndio. Haya. Ikara. Hebu kaa chini, kalia kiti. Wewe unaitwa nani? Naitwa Halima. Una Halima, umetoka wapi? Nimetoka Wajia lakini nakaa Isli na mama yangu.
Na hapa umekuja namna gani? Mama yangu ndo amenituma hapa. Kaniambia nitafute baba yangu hapa. Utafute baba yako? Na nani amekuonyesha hapa? Elimu no kwina horo. Je kwina gwati. Yule harama ndo makinyare. Gweciria ari mogwe koguo ĩ. Uinuke mucie? Sielewi hiyo lugha. Okay. Sasa utafanya hivi na ndio naonelea mzuri. Si umesikia mimi ni chief? Ndio. Wewe uende nyumbani unipatie namba yako ya simu. Siku ile MP atakuja hapa nikupigie simu ndio mweze kuonana na yeye mzuri. Hapana. Hapana. Mimi hawezi toka hapa. Ati ndoi? Na ndio tiga futhi waku ndio gukora ni kwani? Nakwambia hivi. Huku si kwenu. Na by the way, tupatie dakika 2. Enda hapo nje, tungoje. Unasikia venye nakwambia? Ama unataka nikutoe? Siendi. Kana uke na musinga kana uke na andu no makothe ari turetera nginya sababu nyumba Riu atiga si sababu ĩ. Maundu ma andu na riu maimba muno riu megana kirima riu. Ni undu riri. Uri muaria. Uri onge ni mukari mu baruya. Uri onge ni mugithi. Riu guguka munandi. Riu ndiakuria atiriri atwikiri ithe wa ruriri Ibrahim. Riu kira tugwika ri iniso Kana ni kuigirirwo makothe araigirirwo. Ndagikorwo ni kuigirirwo arigirirwo. Ni undu riri. Andu othe mokite ri kama oyo makothe gutiri mundu ungi moe. Kari we wambe kuigirirwo MP. Otire kuigira makothe ndi muwe. Riu kira tugwika. Tungiko gutumweterere. Nigetha oka abote kuyaria na tube oboro uyu kana ciara ici ni ciake kazi ciake ona akoni DNA ri ndigikwe mutuone mumonekane akone gukune ukararia ai ni kuri turi we ni ona maundu mata maundu maya ni makira ri hai ni gutingethi uguo ni undu ure kuri ni atiriri ni makothe na gukwa kwari riu na tanjira ti kaiji tu aka au karagu ati atiguthiri ekangesi ekongituika ni bomu kamera tigoke tuthukire ha riu tuweka uguo ĩ ndi muthirikari o muiretu ngumwethera tigiti acoke kwa oiciri ni undu twa gweka uguo yarega ndangihota kukukarania na kirauni ekurega bana kanua no ngumutuma ngumwethigari na ni kumuinukia no akagu au gutu
Na ustuki? Nikuwa umezedia kwa na tukatoka zikata. Nenda sasa kuumili. Sasa ndio uko na taino ukitoka na wengi. Nyata yeye uko na uwezo lete huko. Unakuja kwa kinacho hivi. Bwana Kamau. Dai. Nika mani ni mumakie. Tu ni avangire. Mbekale guko migogo ya mbebe tuke. Wahana ta thamaki iria riria kwaura nigo gwethiagira iguru igathiri. Ti kwega. Ngare gwetera migogo yetu tukerune kwa opa. Haiya. Ti kwega. Ti kwega. Wenda kujira ukuhana ta thamaki. Uria migogo yukagira iguru na cio thamaki gathiri. Ndirira rwerwa iyora mundu thamaki naenda chini. Ti kwega. I'm telling you. Reputation yakwa vau ikinyete riu is at stake. Ona wewe uri muthegeri ndai. Ti uboroko thegera ndai. Tabaujire atiriri. Andu ana igana. Riu ni au tukinye na igana riu. So far. Tuge ni atano. Mundu umwe lakini kwira ni agana nge magatigarite njara ri maukite. No hari ndu mugwika. Ate mundu umwe. Uri murata wakwa. Wiki uguo i. Rule number 1. Yeah. You deny. Rule number 2, usikubali. Rule number 3, urege. Agoje todo. Uwe kitu. Na dawa. Lakini no valito. It's not as simple. Ito dulu hana. Le kumira le. Nikagiro guo ndaigu. Ni muretere thina mene. Maundu ti mega. Kai. Taba ujira tiriri. Na kuria muciri. Mutimia nake ri. Na nayo magadathu. Na kwira nyino airimo. Araruta mwaki wa mburu. Uyo ni thitima. Thitima. Nyino airimo ti thitima. Era turesete ya jere. Na no romereria. Nifanya nini? No ni mani umakagia muno tondu thiri. No hari undu ndira maka muno niwe umenyo karo arama. Ito ndu maundu makirehanire kurehanira. No nikire ndukamba kitondu wariri reke gwiro ndu mu. No problem ni riri. Uyu ti undu wa this week kana last week kana last year. Ni maundu ma miaka 20 mivituku. No reke gwiro ndu mwe. Ni maundu ma miaka hari. Ukio kimenyaga atiri. Ngui nguo ri. Ndikagirio mahiga ni ihi. Riu ni hindi makwambiria gukaguka nigetha makwaure. Ndio ndio maraturaga kwa andu aya. Matingirokire. Riu ni hindi. No nawe ri ukorwo ri very serious. No ndu uyu ukorwo ri very serious. Neciragia mai matene matinungaga riu niretikire ni manungaga. Ni guthaka urathaka. Ugo nuko bana yi. Atiri. Haru gukwira. Atimia haria hothe thi aruma. Na ria marakurera maundu maya. No ria wagu wa mucii. Iri no imwe. Na wa foro gukwira na watobora. Ati mendaga wendo. Okay. Onoka barurukite uguo ri. Munio wendo. No gakena muno ona mwina ke uguo no ukamufocus tukarona ku kiria kado uguo owe umuhingice tu na ki na wendo na gutunda ko yani ngirereri uguo tu aya tondu ndenda gukwira ma wa baruruka nduma hota atibia magima ganda thi so thiri ne ini niterebuke tu kaora niterebuke le boyo ini niki oyo ni ona tomo atumia acio tocio kana na niwe ngai atiri we oria gwirire we wadakwira ya wendo okay unaokari nijifanye otherwise kidura no atiri it was nice kidura no 26 manyita hi sasa Kwambo ekapya. Riu kariki. Oyo ni manda muria ngukwira. Ai lakini mbere atwarite tiga ni ule wakiria wa CDF. Urakujite wa CDF. Akothe ni udakaritie. Sasa ni kuae. Kotare wora ndira urero ni muriuki. Ni ndura akariritie ugo. By the this is the mandam I was talking about.
Wendeke kwira turaba gitigia gya CD. By the way, wamenyana kini ne nabata nawe. Abi Si itawa. makao uheneti ihinda iraihu na thaa ici ti kuingi gwitikia. Ngai. Nyakujirite. Tamwire. Uturite uheneti. No, wanakana makore waoka. By the way, tamwire the reality. Ngai. Yani ndumbitikitie. Asa. Ndumwire. Chapa nyakujirite. Chapa wa Ai. yani gitiga chapa Yes. Ya person wako. wa CDF. We CDF. Yako. Runyeges constituency. Haja. Kai, this is the one. Haja. We Rwanuna nä anabata nawe by the way. Haja. Ngai. Kao jiciragia wega ũguo. Yani ndokorwo mbitikitie. Sama uheneti mari ukinya nyonaga hindi ciothe ota kunjiganania. No. Kunjiganania. By the way, na turai nyume ava nguvurire thimu. Nguve news. By the way, that is what had brought us here. Utino ndugera turetete ava. Eh. Nakupenda my dear. Thank you. Kai, thank you dear. Wana kora ndo monaga ni by the way ngoro ngigwiciria. Seriously. Uthakeire karate. No. Riu kinya maingĩ getikio ũndũ. No wetikia by the way nikio tugekerete. Ndetekia nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ndwekere thi. Haja. Yeah. Together we na leo. Yes. Utura komeni. Niĩ ndĩ okuo. Niĩ ngwendete mũno by the way na kwa ndo mbona. Nyona ndigũkaga nĩ gũkena. Ngũkaga rĩu tondũ nĩ ndĩronire kĩrĩa Kenya ngathĩti. Ĩrĩa ngathĩti ĩrĩa ya thirikari. Hai ndĩrona Makothe nĩ atuĩka MP ndĩroria atĩrĩrĩ. Ena mbeca icio ciothe na mwana wakwa no kũingatwo nĩ bithi. Ngai mwana ũrĩkũ? Newton ũrĩa witũ nawe. Haja. Etagwo Newton. Makothe. Ndũĩ mwana na nĩwe wanjiarithirie. Aya Ngai. Ngai. Sorry. By the way, ni naririkana. Okay. By the tikuriganirwa. Ngoni tone wauga tone kana Newton. Oh, Newton. Yes. Abana atia. Kai ũngĩriganĩrwo atĩa nĩ our son. Atũraga kũ? Newton nĩ mwega thaa ici nĩ hĩndĩ ya college second year. Oh, second year. Aya, huyu ni mtu mugima. Sio mundu mugima. Sio mundu rume. Haya, nikuriganirwa kweli. Mũndũ ũretha haki ya ithe. Otherwise, haya, anyway otherwise niko tukwendaga nĩrecikirie neciria tukũve gatĩ kau. Ibe. Rĩu kau nĩ kega nĩ ngũhota kwĩrũgamĩrĩra na gũthomithia mwana. Thank you my dear. Ona ajirite atiri. Nĩagwĩciragia mũno. Nĩakwendete. Nĩguo enda awike wega. Witeithie. Nĩ ũndũ wa maica maya. Maithe no ngore ndikwĩraga wendo na kanua no ngora ngwendete mũno. Takora rĩu akorererio wende twari ũhoro waku. How do you like that? Salimia my dear. Thank you. Thank you. Yes. Urenda kurega tu. Oh, rĩu niona ndikwamba kũrĩa. Tondũ rĩu nĩwe niona ngũkĩte rĩu ngugĩte ngũthi gwĩ speaker wa bunge ndĩmwĩre ũhoro wa mwana. No rĩu tondũ nĩ wanjĩka wega ona Newton nĩ ngũmwĩrĩte oke. No tondũ ndaigua gũtirĩ maũndũ maingĩ no na hatirĩ bata wa kũinĩkũruti mwana. Aroka gwĩka atĩa? Hatirĩ bata. Hatirĩ bata. Rĩu tondũ nĩ wangenia rĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ndakambe gũka baba wao na ndarĩ na ũru no aratwĩciria meciria ma thaa. Wewe ni mwendete mũno by the way. Ninawapenda sana. Nĩ ndaigua ũhoro. Nĩ wa mũthaka we. Ngai. Kenya bedika hũrĩre thimũ ndĩkere gatigagĩtinde gakĩnoga. By the way mwĩre. Hello Newton. Wauma kĩrathi ndũkambe gũka ũnjeterere o hau maguna andũ. Dadi ndarĩ na thĩna ntwarie nake. Imwĩre karwa wewe gwĩra andũ other ways. Nĩ ndamwĩra. Gũtirĩ bata tinda yoga. Rĩu ngĩakorwo andũ kũrĩa kĩndũ Rĩu ona ndĩigua ndahũna ma nĩ gũkena. Ona tũrĩa kĩndũ rĩu. Ihi. Rĩu thiĩ ngũrĩa Newton. Kana kamone keganu. Aca. Gacoda. Kana nĩ kanyiha we nawe. Aca. Nĩ ngũbando tiga ngũbe ngiri ĩmwe nĩ mbega. Nĩ episode enda. Mpatie. Anywe soda. Nĩngũgatwarĩra. Otherwise nimeshukuru sana. Mungu akubariki. Amen. Na Mungu akubariki pia. Thank you muno. Ndiroe nĩ ũnjĩciragia meciria mega. Gũgwĩciria. Makothe nĩ mwega mũno. Arĩ kwenda mũndũ. Ndingĩmũĩ. Thank you. Thank you. Nĩakũgwetaga mũno. Nĩanjĩraga. Akauga atĩa? Kive ndikwĩre one my political advisor na my in charge of security. Gũtirĩ ũndũ wakwa atakorwo akĩmenya. Nĩ ndaigua. Thank you sana my dear. Asante. Lakini ningĩakorwo agĩkamũkĩria. No nani. Yaigua kinya ngoro thayũ. Asante sana dear. That is nice, eh? Thank you. See you. Sawa. Nitamsalimia. Mwambie nitakuja lini. Nĩtũkwaria na thimũ. Sawa, asante sana. Sawa.
makadhi kanyonio. Kumbe chips ni viazi. Nona makati ni amwe nanga muvole na thimå na nginya namba yake ndiri. Haya, ndio namba yake. Kiruta kwe. Mama eno twae nayo kindu 17 years ago. Kana 18 na kuka kibao. No ni nona yakwa kiongo immediately. Menya ru mundu marambiririe kumira. No menya ekegwiro dumwe. Riu na kwaje hindi wa create more problems. Tondu no abiria problems igi. Matiriri. But at least for now. Nitwacubuka problem ka thaino. Drama kana yigi goka. Wonera ukite ezurite atia. Kana akondo ke. No ya dai ju. Kayo eni. Ai baba no tole ai ku anayo. Manita kai. Kana wikore. Joke. Kuma gole gucoka go. Ndio kuni ogenagia muno. Munde ndize kana korogwa. Ndina kwira. Kiroko hii nelekarite varia ngenywa sai. Wende sai nareterwo ni wita hii. Mameria yakwa hii yauka. Diana kana madam ile ya Roisambu. Tigana na ya Roisambu. Ya Roisambu anga tutiarikanirie nayo. Kugira sai uguo. Ndoreretie. Naambira samosa ziko? Ziko. Sawa. Sasa karibu. Nendo hii. Iko. Kwani ni nini kwa kwena thina ndui? Teke ngurie makothe. Watwikire ukuma wa aca. Ambotige ungikora kare ndio arakarira uguo. Smile, what's the problem? Dasmaya ndo. Kwena thina twinayo. Atiriri. Yani kuma hindi ukuma waingira bunge ri. Ugire tutikonana. Tutirionanaga riu. Yana ni tene muno ya kunegena. Tene ndo. It's not even yet kona thaya mwana ndu ninginyu. Eni gwa kunegena niki? Tutionanaga riu ona ate ona guti undu twaragia. Teke nguire. No ikare ukimenyaga umuthi. You declare me as your second wife. Na kule guothe urithiaga, turithia nawe. Yes. No anjigua. Urauga atheri. Uguo ndauga. Tambo ikare ndi. Iraikara na ni ndathie. Uikare ukimenyaga uguo. Diana. Ugitikira atia? Weno witikire. No imagine ati ni mu introduce officially. Ati muziai anga andu ati official wife. Ati njoke ati misemo niothe tukagendaga nake. We, ndono vauke uguo. Leke ngikwira uhoro wa ma uria njui. Angirutwo ruo ni kagure. Ati ruo. Angirutwo ruo ari muoyo ni kagure. Ngai. Kuri kagure maganda thi. Ukata muwi. We ndagwita gutuku ucio. We. Ndugetikire. No nawe. No ndakwira nawe ri. Ni gutuka farm. I think. Leke ngwire undu umwe. Kuri andu akinyaga. Endi we. No kimbiraga onthe anga ni monie wendo. Ona ngari kuri handu ikinyaga ru ndikunyaga ndakiria ikaruta ndwara. Ati ukunyaga na githu. We uthire. Na ukundehera thina munene atia we. Hii haya.
Magana ni akora nini go mondo manyumirite ru andi se ndio kambeke ate. Atiri. Woni ina imuroka. Kai neke. Amenya tena iguko. Ikana ni utakoi guko. Kuri ukomaga. Amenya koro ko mondo amwira tu iguko. Mara kwa gwere. Ndikora yuko nduko. Mombasa. Kora yu. Kora yu. Atiri. Dana tuona. Nyino irimo kora tana tuona. Dakwa matoka mirodo. Tubole to kamera. Ni kuisoria. Suriti. Kai. Ni mweze muno. Riu ni kuisoria. Suriti. Tekende. Tobikana. Tuguthie gathio. Tuthio. Ni twika ore ombirire. O ina wendo ri. Omunie wendo. Sawa wendo. Tuthio. No ni kikombe kende gerito. Ke thimo yaku. Oh, sorry. Hi. My dear. My sweetie. Nyadere, my dear. Nyadere ine kwa wagirate. Hey. Tagu we MP. Hey, first lady arakarite muno. By the way. Etugo? Ni, it's nice. She looks good. Yeah. Abana wega muno by the way. First lady my foot. Makothe. Yeah. Kumare kana ni atwikire Mombasa. Ni nditwakinya. Niko kwariji. Ai to Mombasa dai no kuja to Kenya. Urona demo ke nginya ku. Wakigite nginya ku. Atwa Kenya ene my dear. Tiko kwena tena. Mombasa kora na riwa. We. Ona kwaja nogete muno. Niko kwariji. Political advisor. My foot. No ya advise ita we. Leo ngira ile mone ndola tinda ukenegana. Unaregeta kumu advise on social niki. Te social. Niko kwariji. Makothe ni murata wako. Murata waku kuguki. Ndakuri ni we advise ite. Tune ndwaganirite ugo ngira irimo. Ndakwira tiri. Ndenda kwa ndina mwezi mimi watu hende tuwe kainda. Urenda thi. Ni ruthorawe. Oigwa naku. Ndakwira ndenda kwa mwezi mimi utuwe kainda. Ndimwitirie gatu ona kanyama kaburi. Nonsense. Tutwitirie ki? Watu ikira device akinya wa irio ri. Can you go away? Mwethiurukiire na ngwata ici mukienda ki? Nyina irimo relax. Makothe kwanza taputi. Ningwendete my dear. Nyamaza kujira uhoro wa kwenda. Ni wenda ni ndui. Yungale ukora ni mukwenda na ningwendete. Makothe ni uramenya wiki iyo urira hanaga. Wagurire mbe ukihura nginya mite iguru. Atianga wina muforana. Gile forana kwa sababu liku. Tukalipu makuria thagutha. Ati nginya na haikamba gacebe anga gatu. Wina mwanake ku. Mwire tu ronge ningira kule. Agana ki uronge aregeire muci. Makothe kugurukani nyino irimu tukaririe muci. Ati ngoja mimi. Na nikikupigia simu hivi atorati awe Mombasa. Huko niko Mombasa. Soma hapa. Nero nanekana ni. Kana niko Mombasa. Nyino irimu tiga tukaririe ndeto ino muci please. Muci wende. Tutingiariria guku. Nyino irimu Makothe wanduire ki? Wanduire ki? Nyine ngi private tukaririe muci my dear. But let me tell you. Kile wakite thini wakwa mbirinde to harvest. Kile uhandite thini wakwa mbirinde to harvest. Tuthie muci. Twamuciari ku solution yiri. Ucio timukaguri ura kuhurira. Chukua. Wahoria niki?
Ni Mariana na Mariana ni secretary wangu. Ti secretary wako? Eno no ndimehuririe haria. Ndathikiririo muthe gutiri kundu rathi na urithiaga kundu ndauga. Ndakwira urithiaga kundu ndauga. Aya, Diana. Ngoro waku? Kwega biũ. Acha kama. Ngwĩra mwecimu wako. Mwecimu ndagĩire na mawĩra maingĩ mũno. Ti mawĩra maingĩ. Nĩ ũndũ wa assembly kũrĩa, MP, na gũthoma standing orders. Ona nginya thimũ ndoyaga ciakwa rĩu. Ndũĩ nĩ ageni? Nĩ ndaga gĩthururu no kĩamba gũgĩthoma. Nĩ ũndũ wa assembly. Assembly nĩ kuga andũ rĩu. Nginya na thimũ ciakwa ndangĩoya. Nĩ mawĩra maingĩ mũno. Bwana Kamau ndenda kũmuona, ndaigua arĩ gũkũ. Yarĩ gũkũ no hena mũtumia wake. Ti mũtumia wake. Ĩni first lady. Nĩ first lady gwake. No arĩ njarĩ, nĩ wakuona nĩ ũyũ ũguo. Atĩrĩrĩ, ndũkĩamba kũmuona ũmũthĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tareke thiĩ ndĩmuone. Ĩkwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ gũkũrehe thĩna mũno. Gũtirehe. Ndagũthaitha, please, ndagũthaitha atĩrĩrĩ. Eterera time. No ũyũ ndũngĩnjiguithia. Atĩrĩrĩ. Excuse me. Nĩ kwaria marathi na mũtumia wake. Acie Kamau. Ndũkareke ngumĩre gĩtĩo. Acha, atĩ We. Ona nyono. Makole. Oyo. Oyo. Diana. Muiruguo. Atendo. Halo? Halo? Bwana OCS. Yes, habari. Nilikuwa naomba ututumia askari 2. Tuko na mheshimiwa. Tuna mheshimiwa gũkũ Resort Center. Kanan. Siku nzuri sana lakini siku tafadhali tumie tu. Tafadhali. Asante. Atiki? Yes. Muiruguo. Kurathiĩte Makothe? Kurathiĩ atĩa? Ikarambe. I think there's something wrong. Ndikuthakira murathakira ni ndiramagika ni ndui. Atĩrĩrĩ. I think I'm not feeling well. No, you're not okay. You know, you must find a account. By the way, let's go home. I love you, my dear. Okay, you're not okay. Come on. Kamau. Yes? Acha ndio unasafisha acha tuwe na kila tunasafisha. Yeah, by the way, nigatuma ukoroganie atukure. Ukoroganie. Wewe ni tuthie ndakwa ni tuthie. Mheshimiwa no wena safi. Safi tikiaga. Atile mutumia mheshimiwa umuhegitio. Acha no nikire. Nituthie. Hapana, no ahikia muno. Mutumia mheshimiwa. Atile no ahikia muno. Wamunegania uguo nikibere. No agire ko he mutumia ucio gitio. Ni ndiramaka. Sijali. Acha ni tigothie ni. Tiga tuthie muci tondu things are not okay. Let's go home, my dear. Tego? Usake venti.
Gari nyuma na. Yathie ku ngari. Yathie na o. Gari ma. Yathie na o. Kamau. Kuni kukutika political advisor wa modo. Gari yako. Niko wathie nayo. Gari yako Kamau. Atiriri ngari yathie na niko wathie nayo. Chavi tu amunengerire we. Akirudi chavi ku. Ngwereke niguo. Amuna chavi yake. Era ina sababu ndibu hii kama umba that is wrong. Si afadhali ungemshika. Ndio una. Ndio kuni kuweta kwa kwendia mundu. Ndio mungada. Ama kuko binya. Ndio tubie. Oka tubie. Aya. Utare kamu. Jakuria tiriri. Maundu mai mothe nyonete I wonder why. Makothe wambire ngobera ku. Skiza. Ati omothe okora onjigite tight. Ati ngehuria kana ngehuka newe. Ati o hindi ciothe ati unataka kujua mahali niko. Ati kagule. Akorwe mushire. Ukajira detail ati Jackie TV na gwikira channel ile kwenda nigetha uiwe kana niyo makothe. Yes. Gutire mundu ungiona kwanza ungiona kio mundu akindora ubona thutha onjamura garume tauni ati maranyenda. Gutire mundu ungiwetikagira arithika kure. Ati ngithii thoko ukauga ati tatagio mutware nigetha ndikathi kumbiro na kumbe we niwe uturaga ubanaga kogo ni kuonaga ndine guthi kumbu muici athoire kuiyo gatumataimu. Asante akasitamaliza makothe oyo ni mujaruo oyo ni muikamba oyo ngani mundu wahurire mbeko wothe makothe ndiwe nigukinya na kinya tha ino riu nitunegania nginya ri ndigukinya wakinya tha ino no ndakwe maundu maria unje riu gukora ni watuika MP riu unjaragani na ndifaronda riu ni ndiwe utarekana mundu akuvia mani ahuria ki ndakuria tiriri ule wothe urenda ureciragia niguo njikaga tauni niguo njikana kuu ndauma we niguo tuirithikaga. I'm telling you, I'm tired of your rubbish. Ndakwira ndigutuika ngombo yaku ringi. Mwisho ata peace yo wewe ni uheanite. Ungeakwa mundu peace wewe urahe yake. Nikwenda news cia ndwe. Riu twi nawe no taina peace. Kuona news nienda kuona iko remote. Ndakwira gutire news urona. Nini hakuna news huku. Tamba ujira atiriri makothe. Watuikire ki? Nataka kuona news dakika moja tu. News cia ndwe gutire news irono. Omothe news nenie. Makothe nginya na hindi ria ndakuririo ukauga ate ona ni maheni. Acio ne andu marenda gutuvitithania. Te gutuheniria. Gutuvitithania ki? Makothe ndire naive ora riu ureciria. Am now riu ne hingukite haria hagiriire. Ndakwira ndenda gukwira atiriri. Ni ndukuthiurukia ringi. Riu nyino irimu. Ni wega turwe mbara iria irauma nja. Ciambe ithire tucoke tutigwe turwe mbara cietu. Iria waroire na kuunja ri itari ho ri. Riu ni cio renda turwe nawe. Ni cio renda turwe nawe. Riu no matangire kanya mundu ambiarie. Karibu. Igira. That is even better. Hai. Kuisha maneno. Wewe mwariguo. Mwiri tu niwe ngukwiraga. Nyina arokire haha aranuma aranjira hianga anga makothe niwe mugurire anga broti anga mwikeire ate anga ni anga na ndeshando riu ndenda unjire atiriri kati yangu na wao nani riu okweruta kuja hapa msichana ikaria hau huyu ni nani kwako niwe makothe babangu good ngo duge
ndwaria riu twaigua uria kuga Makothe tuturaga nawe haha nginya utarari na kindu tari na kiri riu muthe ni wende wage demand ongea sasa ndwaria kai waka gya kwaria Otiga bani mwiretu ati witagwo atia Pierre Wanjiru. Pierre Wanjiru kuma ku nyina kwanza ni mwalimu ati mwalimu ati mama wako ni mwalimu ku Sunday school. You see? Mwalimu Kio tikio kirathi giaku. Riu iyo riu niyo level yaku. Makothe twaria thina na riu no wakinya wa gwetho ni andu. ambotie bani ni wenye no riu Mbeu yaurire mbewa kirikia wira wa kura mbeu. Kwanza mwiri tu kwanza wewe ona dimenya goraraga ku ndakuheire kiomba kia nguku nigetha urarage kuwetereire anga mwanka gikwanga ndui ucenjagiria nguku wethambagira kiomba ndungimova bandu na yangira riu ndatuika munini ndina mahitia riu no ambiria kumutetera sini mwariguo no umenye Makothe guku ni gwakwa utware andu aku kuria kumatwara tukanjurage nie ndi ha ndi mwithi mwiri tena mona wiki uguo ambe uthivaunja banini nengo gweta tukwa kwena thina nto kwaria sawa feel okay don't mind I'll take care of that Makothe wahurire mbeu ukihura mbeu iringi ukiiga mahiga iguru iringi ukiiga meigwa-ini iringi ukiiga iria njaga wigaga ku Makothe God bless you. Amen. No, I hope ndunamera turaire nawe. Guys, siwezi kubetray Mombi, nikikubetray. Ni sawa. Riu ri nimekupata red handed otuire wonaga ni ndikagege ndikagogo riu ukimenya atiriri giki ni kirimu waikarago hau ngureithagio go na remote uikarage go kwenda wakati wako umefika. I'm tired of you. Ajira nyume ati ni kujita baadaye nitokwaria. Ni sawa, lakini reke ngwire Ciro, onawe wina right ya gukorwo guku tondu nikuo gwa baba wanyu, sawa? Na ndukaigue wina stress ni kugushughulikira maundu-ini mothe, sawa? No please ndukareke mam amenye nini turarara nawe, sawa? Arafu Ngai ni ndiramenya ruo ruria uragerera, ni ndireikira iratu-ini ciaku na ndiramenya uria uraigua tondu nataka ni you mamu wahikirio ona nini ngiraigua uguo riu. Tiga kurira Ciro, it's okay, tiga kurira, sawa? It's okay, wacha kulia, sawa? Ni hivyo basi, it's okay, sawa? Tiga kurira, ni sawa. Nigukorwo nduthina ati na thina no tige kurira, sawa? Nigukwagira, sawa? Sawa kenje njitikire for now. No kanjira atiriri atumia acio moka ri ukumeka ate kwanza tanyina kairitu gaka ndigwa taingi muraga ena mukango utakairitu kau na ndiukire wathia kugira kuri giko takiu kebra tutiaria tutigende to icio riu thank you very much no sokiro hau uke twario kindio ndurathira tikuthiraga okay riu nemona tombe twicirie uboro wa ciana no mengine tukumenya ura tugusota let's sort it first, let's sort it first. Utamba unjira atiriri ndirenda gwiciria atiriri ati ciana icio ni kira twathukumagiga ukagithiite ni ndu ndi ngombo yaku nitikone uga ati twambirie kumarivira kana enda tombe tukirie this burden nitiko turamenya tikane si ati ninasema tuwalipia manini ama tuwasimamie tombe to sort problem taruyo tumenya ni acoka wingi kwanza hiyo tu cool down then tumenya ura tugusort no ni yaku
Nĩtũkwaria nyina wa Irima. Hello. Yes, con la continente da nyanya. Utiri kundu rati makoze. Konena konja. Itawa gutire kundu rati. Urajambiria ni. Ndakwira atiri gutire kundu guthie. Gundi gundi ndakwira. Ndakwira ngutire ugutiga wacoti maundu matu na gutire kundu rati. Urajambiria kwa mwezi. Ndakwira wona wathakanie guka kuri speaker. No nginya kwambia utige wacoti mathina maitũ guku. Ndungiuma haha uthie undige mathina ma mothe. Tuwe. Nongera. Rĩu mwezi wa gĩcũgwa andu ateru. Ndakwira ona munini ni mwezi waku. Sawa tugetha Isaac. Kuna shida. Irio aruta ndakurira irio aruta ku. Rĩu irio ciana thina wa andu. Wenda ndethi. Irio aruta ku. No wanda nginya ona ngui ici kuri uria cenjagia we. Ndicege rĩu wari irio ici cima cia kwa nguku. Ndakurira rĩu akuhe irio. Ndaheo ni Mobi ndirakwĩrire atĩa? Nilikwambia nini? Mobi ndio kiongo kinu ndio nataka we. Ndakwĩrire ndũkaingize kũrĩ mũirĩtu ũyũ. Rĩu nĩ irio wamũrehera? Toiri ici twarire ngui kana ngui ciakwa nĩ itirĩte kana twarire ngũkũ. Mobi ndio irio ici twarire ngũkũ. Chukua tapu kana Mobi kuhũre. Mobi pelekea kana we No, Irima tiga twaria thaa icio cinke please. Let's give it time. Stop crying. Na atwara unaenda kumweka hata rĩu? Unaenda mrudishia antikasivi yake. Kwenda kuitio mweka ate? We. Twena ndaka nyingi mbona cia kwanje, ti kwenda kuyagiriria hau. Tukwarie basi. Tonge. Diana, uma please. Makothe ingira tuthie. Riu kwa nĩa ũkĩtanangaria ba nĩguo ũingĩre aba. What are you doing, Diana? Ingira tuthie makothe. Kona kwambia aje? Gũtirĩ kũndũ ndirauma ingira tuthie. Nĩ nyina wa Irimũ mbetererete. And you know that? Nina Irimũ. Yes. Ĩno ngari wana nĩ yake by the way. Nĩ njũĩ. Unanionaga na hii siku hizi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ na kũrĩa ndũrĩ nyũmba, ona ĩno rĩ ĩrathio gwakwa. Yaũ. Ndakwĩra. Kwa Diana ũretua andũ. Diana, I think you have become too much. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. You're getting into my nerves. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, wanyonete ũtukũ. Anyway, by the way ũranthakĩra. Diana, I think you are joking. Noro ni the other ndio ũkĩtũkora mũkawari ati ukina ũgagwĩkara nthĩ bau. You're getting too much. Koto we Diana nĩ kuga atĩa we. Uma. Ndirathiĩ kũndũ. Kamakauma uma. Ndirathiĩ.
What do you mean? Igira tuthie. Mingire tu Nduingire makothe kai niki? Ndana nitakurusha hapa. Ningũgwikia ba. Ndujui wewe. Ndana toka. Ndirathi handu. Makothe. Niki kiuru? Angalia. Nirakwira wega ni twina nyinwa irimu. By the way na mukinya bara. Nyina irimu ni kuga atia? Ina mwena ninakuja ni Ndumura we na Diana. Mburi nyamaza. Tido. Hello. Niko tu si njaenda sana. Tiga ngukorewa bau. Ona tu nake haha. Dunu wero riku ngai. Makothe. I think Diana, you are getting too much on me now. Yeah? Kutajue wega we. Ni kwanza ona ndigukoma njengo thire na niguo nginya ona nogire. Na riua riri ura rithithinirie mundu ati ha na ha kianda sawa niwe ndirakwira ni manjengo ndi ni ho ndi Doing like this. wendo ria othe twana korwo na Wendo ni kuga atia? ndakwa atiriri riu uraingira ha tuthie tunaenda Ndana shuka. Shuka. Riu ana no twekire too much. Shuka. Kondo siendi stoki ndirathie Lete fusavi. Lete fungu ya gari. Toka. Toka. ndugitwarithie simtaka pande hii ingia kanogere kuria ukugera ndirauma haha Nona nyinwa irimu atukora bari. ndiramaka urage kunjwira thimu niki makothe No. Riu oh my god ni uyu ringi urikatia ngari-ini yakwa ti yaku etu ndureire puranda muici uyu ona no nguthio nayo ati guthio nayo reke ngwire makothe ni gukuhea kwiheire akuja hapa ihu ndiramakio ni ihu thio gaciare mahatha wecia ni cigana makothe please ni muhuri wa mbeu ahurite ciana 50 this is so sweet ro kwenda ngikinya kuma wendo ria hete ona ndangio compare na aria kuma kwa ceno kuma ni nguma thie ndo thio gaciare ni kuciara makothe ni wakwa makothe we kwacha upuzi yako. Leo hivyo tu ndomukire muko umothie wacha kuni umothe Ingira tu nyinwa. we ndakwira atiriri gutiri nduri tio na gukoro Nyinwa irimu. ona ni atia makothe ni wangu niki kiuru ona kiri uria no ni ndimuhete kari ndu umuhete ndukithio we Ingira tu. nduingire kuore uingire ingire what ingira nduingire tuguorero Ingia ndani. nduingire ai makothe autithie ingia my dear oi kagore bibi mwenzangu that is rubbish nimekuja kutafuta mume kale mondo moritu bring my kiss Ni ndio Diana mimi nimitugo wewe. This is now your class kirathi gaku ni kiu kiorimu ndokiona andu machua Riu I'm sure nino irimu tamurata waku. I'm sure anakwira nie nari mwarimu wake na ndikwa uguo nambiriria kuthomithia na guku rwathia. I'm sure anakwira ndo tocio. asha nyina irimu ndajira uguo mwicino Okay. ndariahirwa na Na riu nino irimu ekire uguo akigia nda. Na riria agire nda principal
na board ya skuru manira asimisire no nginya ni muthikie. Oguo mheshimiwa ona ndeo nderi yaku. The truth of the matter. Na ni akwirera iragwa Mungu nisaidie. Na Ngai akiona gore nirauga. Nie ndeo nderi yakwa. Siru. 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 Kabiku. Kawikarire kure yugitecwo kuu ni misumari. Urenda njuke ngome kuguku iguru. Ngai make. Itagathabutara karabu mangai mawiganire ma. Sawa. Ningikureheire tene ni haria ndirona Rebeka nitekumenya nitaramenya uria kurathi na mbere. Uima no uri no tiga kurira. Itirakwirire tiga kurira. Twi hamwe nawe. You are my sister na ndi nawe maundu-ini mothe. Sawa. Ria na ndukage kurira. Tiga kurira. Bas, it's okay. Tiga kurira. Taborie. Nijui wi muhutu. In that school nari mugeni. Ndia muthomithagia. Ona ndia muize. Ni no kononire muthenya umwe netwa ni principal nari kirathi. Ngikoreria principal, ngikoreria deputy, na chairman wa board of governors, ona nyino wa elimu alikuwa hapo. Niona ndia menya ni ndu nireterwa nilikuwa class. Ngirwa Mr. Makothe. Unajua huyo? Ningiuga hapana. Ngirwa ni vizuri umjue. Kwa ni ndi moyo simjui. Ngirwa otherwise umempachika mimba. Na Ruto ina maondo mega na Mary. Umuoe. Kana tukutware mbere. Mobi. Hey. Mobi kaweko. Demoku. Nĩmatumbĩ ndĩrongania. Nĩndĩroka rĩu. Endoirwo ndũgathi na kũu. Reke njoe matumbĩ njoke ndiraikara. Ndĩgwĩka atĩa? Atigana ke ũcio ndagakumakie wĩria. Thank you so much. Yakurira. You are my friend. Na haria tukinyanĩtie nawe. Gũtirĩ mũndũ njĩkĩte wega tawe kuma ndokire gũkũ. My sister na no nginya ngũcugurikire. Ngũhete gĩtĩo mũno. And marĩa mothe ũranjĩkĩra ona mbeca ta iria ũraheire. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wayona makĩria ma magana merĩ. It's a lot. Ndũkamake ndinawe. Yakurira. Ndirakwĩrire maũndũ nĩmekwagira. I need to tell you something. Eno ni thiri ndĩrakũhe. Njĩra ndĩraigua. Tiga kurira. It's a tough one. No nginya wĩyũmĩrĩrie. Sawa. Njĩra. Hello, madam. Ndĩrona mũmbita maronana na kairĩtu gaka ge gũkũ. Niĩ nguona gwagaikie na kũu nja ya gate. Sawa. Ndamaka kanyina wa mwangĩka ũguo. Na ngwĩra ambigĩrĩre ũndũ na akĩmbigĩrĩra na gũgĩtuĩka nĩguo. And she was there. Na nyino ilimu ake insist. You know,
yari shock. I think no ragaria kuona mbica iyo. It was a shock. Iri mwaro wa mira kiuga, Mr. Magothe, wacha kudeny. Si mimba ni yako na iko na miezi miwili. Akirugama na against na gituika niguo ngirwa. Anyway, Mr. Magothe tiga kudeny. Defense yako uthiri mundu ungiendire kumithikiriria. Etondo rinde nyino irimu ni areka atia. Ni augire. Riu we who am I to say no? Ngirwa as kawaida gutiri undu ningiuga yes. Hata sijui ona kwanza ndiguzie thukuyo na ninete mweri ona ri umwe. Na ikawa ni hivyo. So nimbize ni urarigwa kwa nini nilikubali kana netikirire niki. Na kwera kware na maondo maire nipelekwe mbere ama ni muoe. Ndio ukiona wega kama kumuhikia. Riu kware na undu wingi. Muci gwetu maybe you are not aware thina cia gwetu ciarĩ nyingĩ mũno anyway. Na gũtirĩ ũndũ ningĩekire. It was either ndige wĩra niende nikakufe na mashinda. Mamangu alikuwa mgonjwa. Nikakataa, lakini nilikakaa the whole day then nikiwa nikakubali tu. Nikakubali, ona ndiamenyaga implication ya gukorwo vana atia, na nikakubali. Sasa huyo madam nimekwambia anaitwa Diana. Mathomaga kirathi kimwe na mami wakwa. Wanyita? Koguo me kirathi kimwe na ku high school secondary Rwathia. I think Rwathia. Dadi wanyu ri Shiro, tia kuga dadi wanyu, uga dadi witu. Okay. Dadi witu. Ali class teacher wao. Ali class teacher wao kuma form 1 kinya form 4. Na agi mama etagwaga mama Halima, mama Newton. Ingine wengi sana. Hiyo sio akina Halima na akina mama Newton ni ari. Na ndege kimamenya. Horere. You know nothing. Akengwire maundu uria marathi na mbere. Ukiopt kumuhikia. Ngiopt ngire muvikie. To solve a problem, but riu tumine ciria ni kone solve ndwe. Riu this is what yukite ya kinyanginya ku. Na undu ndana kwira. Nginya nyina na ithe mari ku official. Koni ndiare na alternative. You know you can understand. Mondo metu. Ndambiria riu kuona thina haria umaga. Now I will understand. Genesis ya mathina maria muragera. Yeah. Iko kiu nikio kiari kiambiriria kia ndeto ici ciothe. Ilianza huko. Tutingi twarana wega. Na riu niona riu bata wa gugwita. Uyu tundu ni na ciana anybody in my life. Mana ndigwiciria kwi mundu mbirite undu kana nanera undu uyu. Riu niona nireciria gutiga wira. Nienda ku resign. Ndungitiga wira. Ndingĩhota gũ continue vau maũndũ makinya. Ndũngĩamba gũtiga wĩra. Wa mbere niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcia rũgano rwaku. Rwĩna ruo rũnene mũno tondũ rwĩna repercussions. No ndĩrenda kuga atĩ wĩra ndũngĩamba gũtiga. No nyina wa Irimũ nĩ ngũmũcaria. Nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ndĩmwĩra ini rĩa ndingĩmũgera na njĩra njũnge mũno. Nĩguo ndĩmũtarĩrie kĩambĩrĩria kĩa mathĩna marĩa mothe mũragerera nĩwe. Amenye ũrĩa angĩhota kũ rescue situation ĩno na ahote gũ-save marriage yake. Tondũ gũtirĩ na there's no other way out. No mwaka ndũikarĩte na nyina wa Irimũ nĩguo ndĩmũtarĩrie na understand. No gũtiga wĩra ndũkambe gwĩciria ĩyo nĩ option. Nĩkuo nindĩrona kwĩna ũndũ ũngĩ ũtigarĩte ngwĩciria wĩ mu understand maũndũ marĩa mapenete the few days. No gũtiga wĩra ndũgatige ndagũthaitha. Don't. Please. Tambo tige ukahaha uge uhoro ucio i kai ndaigua wina uhoro Sweetheart. Atiriri. Hey. Urenda kumaanisha ona kairitu karia karokite tatiga karokite haka mumborana ona nyina ari murutwo wa dadi. Yes. Atumia acio atatu. Mami wakwa
mamu wa Halima, mamu wa Newton marĩ Thika na mena ũru mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Dadi. Dadi wanyu e thĩna-inĩ no nginya. Shiro, ngwĩrire tiga kũnjĩra Dadi wakwa, uga Dadi witũ. Okay. Sawa. Dadi witũ, Dadi e hatĩka-inĩ tondũ maraugire no nginya arĩhe his past. Tũgwĩka atĩa Ngai? Sikiza, mũtumia ũcio Diana, she's a bad one. Ena mbeca na nĩ mang'aa sana. Very powerful. Gũtirĩ ũndũ atangĩka Dadi. Ngai. You have to be strong. You have to be strong. Gũtirĩ ũndũ atangĩka Dadi. It is a matter of life and death. Rona tabotika matter of life and death. Ndono ndo yo ni watuika serious hakinya hau. Listen. Kai. Listen. Umekuwa mzuri kwangu. Na nyodo wa kudugata na kunyeda. Ndona tutaithie Dadi. Kai. Mwakwa. Doka kwa bibi, orako kila kagari yake. Okay, treatment ile. Mopiko kio nitakuwa na nyangali na kompla kinyangali kasi yako sana wasaka okandali. Kuja hapa. Mopi. Doka. Mom Dimbo. Mopi unataka kugira hau niko kuhura we. Mom. Dakuria to horo hala. Oh, kuria to horo hala. Mopi. Ora diku. Dakuria. Mom tiga kura. Mama no kura na hora na maundu gukume mathuku ma. Mado. Mamu umenya wathaka gutuika mutumia wa ndigwa riu. Niki kiuru Mopi. Niki kuna nini? Mama undu ti mega. Nini? Mamu umenya Dadi ugwati-inĩ. Njĩra. Nĩwe madamu wĩtagwo Diana. Ati? Ndakũria kana nĩwe madamu wĩtagwo Diana. Kũrĩ Diana njũĩ. Mamu ũrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ kũrĩa kĩũmba kĩa ngũkũ kũrĩa Shiro akomaga kũrĩa wamwĩrire akomage ũthiĩ ũkamwĩre akũhe ũhoro. Ati? Thiĩ gwĩ Shiro. Shiro nĩwe wĩna ũhoro wothe, nĩoĩ maũndũ mothe, thiĩ ũmũkore akwĩre. Nawe haha no kũhũra rĩrĩa mamu ndĩrenda gũgũteithia. Kai, I beg you, ndamũthaitha mũtikae kũnjuga. Shiro tiga kũmaka. Diana amenya nĩ ndamwĩra nĩ ekũnjũraga kana ona angĩgera mami ngera ũguo ngũthiĩ kũrĩ u. Tiga kũmaka tũtingĩkuga. We, Shiro, don't worry. Ndeto icio ciothe irĩ safe. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgacigwo. We ũnjui. Mom, kaigua rĩu Diana ũcio tũrerwo nĩ Shiro. Nĩwe ũra-coordinate operation ĩyo yothe. That's so bad. Tiga kũmaka Shiro. Shiro. Tũtingiuga. Ndukarire mami. Kuja hapa. Kuja. Rekea ukihara. Hebu kuja hapa mami. Kuja hapa. Kuja. Niwe ureweka family ino. Watu savira family. Naona? Wasifu andũ aingĩ. Umeelewa? Na rĩu atari kuma kĩetha hau. Kĩheo kĩrĩa ndakũhe kĩnene mũno Shiro. You belong to this family kuma rĩu na tene. Gũtirĩ mũndũ ũgakũruta gũkũ Shiro. Tamenya mani mama. Yes. Arafu mamreke ngwĩre. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Ati? No. Ndingĩhota gũkwĩra mamu tondũ mena thoni. Nĩ marĩkũ Shiro? Haya, it's okay. No sawa.
reke ikinye hau no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Shiro ũikare gũkũ ta kwanyu na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũkauma umesikia Shiro and from now ĩkai atĩrĩrĩ thiĩ kitchen ũrĩe eat as much as you can nethambe ũmũhe nguo ĩkĩra kondari na nguo ingĩ umesikia na icio ingĩ nĩtũgũthiĩ shopping I'll buy you yours sawa sawa good girl Kuiganire Shiro wĩgue wĩ mũciĩ na ndũkamake sawa ũgũthoma Shiro nginya kũrĩa ũkenda gũkinya we nĩwe ũkegi we nĩwe ũgatiga Mama tareka gũkũ kauga gũtigarĩte hau tũnine thiĩ mũndĩe mũnini Hello, Rose. Tajira atĩrĩrĩ. Nĩ madam wĩtagwo Diana. Madam mũkũyũ tumaga njuĩrĩ kaũndũ. Atũraga gũkũ Embu. Ti mũtungu na ti mũtungu ndangĩona nĩ mũovatungu. Okay, sawa basi. Diana. I get you. Kai, ino manda mĩũrũmbũrĩte. Haya. Makode. Kwani kuna jambo kule kai kule ndo bitarare. Sio na tuo mukora varia ngitire. Ukirugora ngiti noko tuona ao katengerete kina tonya. Ni madamu hakira kwa hakika. Hii ni akili we ni tayari. Nini? Kwa ndo tena kwa Kire nyumba. Tiga kũrĩria ciũria icio nja. Kai mũrĩrie ũkũ thĩinĩ ndĩmũhe ũhoro wothe. No mwana ũcio wĩna ndirĩti ũcio nĩwe Diana Koi mũru. Ngai igũgũthiĩ atĩa ndũkamake kumaka atangĩgĩgwĩka ũndũ tũkĩrĩ gũkũ tũrĩ andũ aingĩ Eh?
Kayo kwa ndo mataragia. Okay. Oh. Ndĩrenda ingĩaria. Shiro atarĩ haha. Rĩu wewe wa gũtinda ũkĩonda andũ ara ũndũ gũkũ. Shiro nĩwe ndĩrenda. Ndĩrĩaria atarĩ haha. Ũkire gwĩting'ũrĩria kwene tarĩ gwaku. Ũkire gwĩting'ũrĩria tarĩ gwaku. Ndũĩte Shiro, njuge ũrĩa ndĩrauga. Okay. Nyina wa Irimũ eta Shiro. Okay haha. Nĩgetha tũigue ũrĩa ũhoro ũrathiĩ. Yes. Ni chief with due respect. Ungĩhota ũramũbĩva we nĩkĩ? Ndĩra side na mũtumia ũyũ kana nawe. Kũringana na ũguo igari. Shiro nĩ okay haha. Tũmenye ũma harĩ ũrĩ. Ũramũthikĩria ni nĩkĩ? Ah. Rebecca. Tera Shiro oke. Na nginya moke na mũmbi. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ kwanza. Gũtirĩ ũndũ itakũĩ. Ngũĩ throughout. Na ndenda kwĩra ngwetereire gũtawĩra woke. Ndĩroragia ingĩkũruta kũ. Tĩkũmenya. Ona niĩ ngũĩ tu. Ona niĩ ngũĩ piũ. We na ndũnjũĩ. Tareke ngũĩre. Makothe. Ĩno ĩ mũmbi na ti waku. Mũmbi ti waku, we nĩ waku. Mũmbi nĩ wa Basa. Mr. King'ori. Ũrĩa warĩ wa Rwathia Girls hĩndĩ itũ. Ciragia nĩ waku mũmbi. Itha wa Irimũ. Mũmbi si wako. Ũndũ ũcio ndĩrenda warehe nguo ĩngĩ. Tũtiagĩrĩire kwaria ndeto icio ciana irĩ haha. Ndacenjetie ciana ici ciambe itigũgũka. Reke metwo. Ona magĩũkaga nĩ megũka no ningĩ no mwaka tũambe tũhe ciana gĩtĩo. Rĩu ndaigua gĩtwo cibũ. Kana anko wa nyina wa Irimũ. One. Koguo tuge mũmbi nĩ gacũcũ gakwa. Nĩ gacũcũ gaku. Okay. Mareke ngĩkwĩre. Rĩu atirĩ thakame yanyu. Tunajua. Ti ũndũ tũtoĩ. Tambotiga hanini. Shiro. Reke ndĩmwĩre. Ona Shiro no eka wega. Nyina wa Shiro twathoma nake Rwathia Girls. No reke ndĩmwĩre. Akĩgĩra nda twĩ form 2 ya Makothe. Nyina Shiro no cukuru atigire. Na niĩ ngĩgĩra ho. No niĩ ndarĩ laki tondũ aciari akwa marĩ mbo. Tambai mũthiĩ. Tambai mũcoke na hau. Na harĩ na angĩ aingĩ. Harĩ na Mwaria, Mama Newton, sijui mtoto alikuwa anaitwa Newton, sijui nani, Mubora na Maathai. Mr. Makothe. No ureke ndeto icio. Ndingĩgwĩta mũhecimiwa. Mr. Makothe. No ũkararie. Iwe ndito ndimwĩrire. Tiga kumaka. Ndimwĩrire. Nona ndahana ũrĩa kĩndũ kĩũru. Shiro tiga kumaka. Ngwĩrire mũtumia ũcio ndagakumakie. Ndarĩ ũndũ angĩka. Egũka hapa yuke acokie athiĩ. Cibũ reke ngwĩre. Njĩra. Ti atĩ nĩ ũrĩa twarĩ na ũru na Makothe. No reke ngwĩre kuma acagũrwo gũtuĩka mũhecimiwa rĩ. Ithuĩ twendaga ateithie ciana citũ. Tondũ rĩrĩ ciana nĩ twakĩgĩire. Twendaga rĩu aciteithie. No nĩ akĩneneha nĩ atuĩka MP. No gũka ciana citũ gũka gũkũ rĩ. Ũcio mũtumia wake aracitesa. Matirona gĩa kũrĩa. Makaingatagwo ta Shiro arakomaga kwa ngũkũ. Nona kono ũngĩka atĩa. Ithuĩ tũtiarĩ na ũru na Makothe. No mũtumia wake no atũmire twĩke maũndũ maya mothe. Na rĩu rĩ. Ta nĩ hingũrĩrwo thiĩ. Ka ndĩcirie ũndũ ũkĩni. Na ingĩkĩrara kinya gũkũ. We, tatware mũkango kwanyu. Ingĩkĩrara gũkũ. Tatware mũkango kwanyu. Arabu cibũ. Harĩ ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo. Nĩ gũkwĩra. Ũyũ rĩ. Ndakwa aheirwo 50. Nĩgetha akire. Akĩakwo. Yes. Nake nyina makĩheo 200. Makĩingĩrĩra mwarimũ witũ. Gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Ndũkĩmuona hau.
Mwĩna ũhoro? Ũhoro ũcio nĩguo warehe ũrugarĩ nake nguhĩrĩria haha ndwendaga kwarĩrio hakuhĩ. Rĩu mheshimiwa rĩ, maũndũ macio mothe ndĩgora mahana, niĩ ndĩcigwo rĩ nĩ mbatarĩ nĩ gũthikĩrĩria mwena-inĩ waku rĩ ũngĩtwĩra atĩa? Bwana Chief, bwana ndisi ningiuga atĩ no nĩ wega nũndũ ndeto icio no ciaumĩra. No ũndũ ũrĩa ningĩenda gũkorwo ngiuga nĩ atĩ ndeto icio ciothe ciarua gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe wa mabeni, ciothe nĩ cia ũma mũtheri. Ũkweli nĩ atĩ nĩ naigĩrĩrwe nyina wa Irimũ rĩrĩa agĩire nda, nĩ naigĩrĩrwe na gĩtuĩka nĩ yakwa na ngĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Naiguire kĩongo gĩakwa kĩavana ta nyamũ ya kĩthaka. I got world na kavinda ka mĩaka ĩrĩ ĩyo yarũmĩrĩire nĩ narutire wĩra ũtagĩrĩire. Ngwĩciria no wĩgue ndeto icio ciothe ngĩgacoka to my senses. Ũndũ ũcio warĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno, but I also messed up anyway, but I asked for forgiveness also, and I asked God to forgive me. Rĩu aciari mambigĩrĩre na ũndũ ũcio kĩnekaro. Okay, ndegwa hau. Ino Irimũ he kandũ ũngĩenda kuga? Ndirona ndĩ wathi gũtũra nĩnjigua ta ingĩũra. Aca, Bwana Chief, the truth of the matter is, nyina wa Irimũ hapana tũtikwaria ũguo. Rĩu nyina wa Irimũ niĩ nĩ nacokire ku understand ona mabitia matiarĩ make. Aciari yake rĩrĩa mamenyire ena nda nĩo mabangire nake makĩmuonithia ũrĩa anaigua maberwo 200,000 nake nĩ nacokire kũmenya no maberwo around 50,000. Atĩ rĩu nĩguo mambigĩrĩre na nĩ netĩkĩrire tu ũndũ wa itũmi ngũrani. Rĩu kũigĩrwo kũu I think it affected me. Ona angĩkorwo maũndũ mahana ũguo mahana no mwaka tũrũmĩrĩre watho. Aciari acio ake no mwaka maikorwo me thĩinĩ thaa ici, na nĩgetha watho ũkorwo ũkĩrũgama na nitafuata hawa mpaka nione watho nĩ wanyitĩkana. Bwana Chief, no nyende kũhe ihoya rĩmwe. Tũngĩrũmĩrĩra watho ndũngĩthũkia maũndũ kũrĩ ũrĩa mahana rĩu, tondũ nĩ ndakumbũria mahĩndĩ ma andũ aku na ũndũ ũcio no ũthũke kũrĩ ũrĩa ũhana rĩu. Na ndingĩũrora ũndũ ũcio nĩ ndĩrona atĩ harĩ na mahĩtia maingĩ rĩrĩ ma aciari na kũrĩ mbeca ciahakanirwo nĩguo andũ marie mahe, nĩkĩo ũrona maũndũ macio mathũkire ũguo. Na niĩ no hoire ihoya rĩmwe, andũ maikare thĩ marie makiranĩrĩrie nĩguo tũrescue mũciĩ wa Makothe. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ Makothe nĩ understandire mũtumia wake na nĩ amũkirĩrĩirie na makĩhota nĩguo mahote kũ-move on. Okay, rĩu no tũgĩkire ũguo nĩ tũgĩkiranĩrie inyuĩ ene na tũhanĩre ũrĩa Kristo atwoheire na nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kana moiga atĩa? Bwana Chief, I think that's the way out. Okay. That's the way to solve the remote. Mana mengete kũmenya ũrĩa tũgũcoka gũsolve those other emerging issues. Tondũ no igua ndeto cia ciana. No igua ndeto cia I think mauna no to solve. No rĩu tũtikathu. No nĩ unge mũkono. Ta gĩkĩ ũguo ũingĩre riko ũtũrehere gacai metha ndiuma ũguo.